Haya nĩ gĩakinya gĩthaa gĩa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho arĩa othe makoretwo makĩrũmĩrĩra tabarĩra iria tũkoretwo tũkĩrehe thĩinĩ wa kĩrathi gĩkĩ. Arĩa marĩ thĩinĩ na merĩ nĩ ngoretwo ngĩmuona na nginya ngathoma comment cianyu harĩa thĩ na tũgakorwo tũkĩaranĩria na inyuĩ. Ĩta ũcio ũngĩ onake ndakahĩtũkwo nĩ maũndũ ma bata marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura. Na ĩno nĩ wiki njerũ na maũndũ merũ kiumia gĩkĩ ndĩrenda gũkũrehera mũtumia ũrĩa ngwĩta mũtorania tondũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo rũgendo-inĩ rwa kũrũa na mũrimũ wa cancer na rĩu nĩ mĩaka 3 kuma rĩrĩa amenyekire na ndamũrehe thĩinĩ wa kĩrathi gĩkĩ nĩgetha akorwo agĩkũhe mwĩhoko we wĩ hau na nĩ ũrarigwo nĩ atĩ ũngĩka thutha wa kũgerera mahinda maritũ kana nĩ ndwari kana nĩ atĩa na nĩ ingĩenda mũthenya wa ũmũthĩ tũnyitanĩre na Lucy Muthoni ũrĩa ũgũkorwo agĩtũhe rũgendo rwake kuma rĩrĩa amenyekire nĩ mũrwaru o nginya ihinda-inĩ rĩrĩ rĩrĩa erekeire kũrĩkĩrĩria ũrigitani ũrĩa arathiĩ na mbere kwamũkĩra thĩinĩ wa thibitarĩ nene ya Kenyatta. Thengio mũno Lucy nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ ũmũthĩ. Twĩ mweri wa October no ũyũ nĩ mweri ũrĩa tũkoragwo tũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wa cancer na makĩria cancer ya nyondo na tũkenete mũno nĩ ũndũ waku gwĩtĩkĩra kwĩyumĩria na gũkorwo ũkĩtĩkĩra kũheana rũgano rwaku. Ningĩenda Lucy wambĩrĩrie na kũnjĩra atĩrĩrĩ kwarĩ hihi mweri ũrĩkũ kana mwaka ũrĩkũ rĩrĩa wonire harĩ na ũndũ ũbataire gũkorwo ũkĩguthũka thibitarĩ nĩgetha ũkorwo ũkĩrigitwo nĩkĩ wonete nyondo-inĩ ciaku? Kwarĩ mweri wa gatandatũ mwaka wa 2017 kwarĩ mũthenya wa Sunday na nĩguo ndakorwo ndaima kanitha na ngĩkorwo ngĩona nguo ĩrĩa ndekĩrĩte buraya yarĩ ya white ngĩruta ngĩona ĩna thakame ngĩrigwo thakame nĩ ĩraima kũ koguo ndiatĩkire step hĩndĩ ĩyo nĩ ndaikarangire na thĩna ũcio itakũmenya nĩ thĩna ũrĩkũ. Na rĩrĩa ndaikarire ta mĩeri 2 ngĩcoka ngĩona thakame nĩ yongerereka ũrĩa imaga kanini ngĩona rĩu ona ndakoma night dress yakwa ĩna thakame koguo hau nĩho ndeciririe nĩ ndĩ mũrwaru no ndietĩkĩtie nĩ cancer ndecirĩtie no thĩna o wothe ũngĩ o wothe ũngiumĩra tondũ na rĩrĩa ndaigua andũ mena cancer ndieciragia kana nĩ behavior in that way koguo ndeciririe no thĩna o wothe. Ngĩoya magũrũ ngĩthiĩ kwa Mama Lucy ndathi kwa Mama Lucy nĩ ndathondekirwo na ngahũrwo mbica ĩtagwo ultrasound na rĩrĩa ndahũrirwo mbica makiuga nĩ infection so ngĩheo antibiotics na ngĩinũka. Ndainũka after 6 months ngĩcoka no hĩndĩ ndanyuaga ndawa rĩ thakame nĩ yatigire gũitĩka but harĩa ndaninĩire ndawa thakame ĩgĩcoka ĩkĩambia gũitĩka rĩngĩ. Ngĩikara mĩeri 6 o thakame ĩgĩitĩkaga ngĩciria gũcoka after 6 months ngĩciria gũcoka kwa Mama Lucy no hĩndĩ ĩyo ngĩcoka nĩ ndambia kũigua ruo thĩinĩ wa nyondo ĩno ya mwena ũyũ ĩno ya mwena ũyũ na ruo rwarĩ sharp. Ngĩthiĩ kanitha was on a Wednesday tũthiaga lunch hour ngĩthiĩ lunch hour kanitha ũrĩa thiaga Kingdom Seekers na ngĩigua ruo rũingĩ biũ. Thaa 8 tũkiuma nĩguo nderire mũtumia wetagwo Grace kana no andware kwa Mama Lucy. Nĩetĩkĩrire kũndwara ngĩndwara kwa Mama Lucy ngĩthiĩ ngĩona ndagĩtarĩ ndamwĩra ũrĩa nyondo ĩrabehave na ndokĩte gũkũ rĩngĩ akĩenda kũnyandĩkĩra o ndawa iria nyandĩkĩire no ngĩmwĩra aca ndawa ici nĩ ndĩcinyuĩte no ndigũcinyua rĩngĩ. Hau nĩho anyandĩkĩire marũa na ngĩthiĩ Kenyatta. Ta njĩra atĩrĩrĩ Lucy mbere ya nyondo yaku yambĩtie gũita thakame rĩ hau kabere hihi harĩ ũndũ wa noticĩte nyondo-inĩ na hihi toguo twĩragwo o mwaka nĩ wega gũthiĩ kũhũrwo mbica rĩ hihi mbere ĩyo nĩ warĩ na hũthĩra ĩyo ya gũthiĩ kũrorwo? Aca ndiathiĩte kũrorwo ona ndieciragia anything ona tondũ ndiakĩonete ũndũ ona ndahihinya nyondo atũragwo tũhihinye ndiũru ndonaga wĩna thĩna ona wĩimbo hatiarĩ ona wĩimbo nĩ ũgũikara ũngĩgoka koguo that process yothe hatiarĩ wĩimbo wacokire gũka thutha na wokire nĩ gũkorwo atĩ the process nĩ thiĩte kahora tondũ ndathi kwa Mama Lucy ndathi Kenyatta ndaheo marũa ndathi Kenyatta ndiathondekirwo immediately nĩ ndaninire mĩeri ĩngĩ ĩyo 6 nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkorwo na arwaru aingĩ na gũkorwo na mũhatĩkano na gũkoragwo na mũhatĩkano na Kenyatta rĩu wana wathi Kenyatta ona ĩko nĩ gũthondeketwo kũndũ kũngĩ no mwaka makwambĩrĩrie from the word go makwambĩrĩrie from square one. Koguo nĩ kũrĩ kũhũrwo mbica nĩ kũrĩ kũrutwo thakame na nĩ kũrĩ kũrutwo nyamũ ĩtagwo biopsy nyondo ĩgathecwo
karutwo kanyama gagatwarwo laboratory na nĩ tondũ wa andũ kũingĩha rĩ nĩ kaninagwo na mĩeri igana ũtarĩ ũraheo result. Koguo nĩ ndaikarire ngĩikara na kĩndũ gĩa kerĩ ndiarĩ kandi. Koguo ihinda rĩrĩ rĩothe ndĩrathiĩ na mbica ici ciothe ndĩrahũrwo ndĩ kandi ya NHIF ona kana ĩrĩkũ ya kũrũgamĩrĩra marĩhi ma thibitarĩ kandi yandũgamagĩrĩra. Koguo nĩ ndathiaga na mbeca ciakwa na nĩ ũndũ wĩ ruo tondũ mbica cia Kenyatta ciĩ goro na matibabu ma Kenyatta me goro. Andũ maigaga matirĩ goro no kwĩ goro tondũ nginya makorwo nĩ biopsy ĩyo ndarĩhĩte ngiri 20 kũrutwo kanyama kau gũtwara laboratory. Na gacoka gaikare mĩeri igana mĩeri ĩrĩ. So it is nĩ process nene. Na rĩrĩa Kenyatta nakuo ngĩnyita mĩeri 6 itarĩ ndathondekwo othiaga ũgathiĩ ũkaheo wiki 2 ũkerwo ningĩ ũcoke wiki 2 ũgacoka ningĩ ũgacoka. No rĩrĩa ndahũrirwo mbica ĩtagwo MRI ũhũragwo kuma kĩthũri ũikũrũka nginya haha ũguo. Ĩyo nĩyo yonanirie mũrimũ ũrĩa ndwarĩte ngĩtuĩka ndĩna cancer. Na rĩrĩa ndatuĩkire ndĩna cancer ũndũ ũcio ndaũkuire na ũritũ mũno ndamakire mũno. Na results wanegirwo nĩ ndagĩtarĩ kana hathire atĩ ũkinye kũneo result? Result rĩ nĩ ihinda rĩa kinya rĩa gũthiĩ kũrora result cia biopsy. Biopsy nĩyo yugaga. Ithimi ici ingĩ ciothe nĩ ciaregire. Ngĩkwo mammogram ĩkĩrega. Ngĩkwo ngĩhũrwo ultrasound ĩkĩaga kuonania. Rĩu ngĩtuĩka ndutwo biopsy. Biopsy nĩyo rĩu nyama ĩyo ndarutwo yatwarwo laboratory nĩyo yonanirie ndĩna cancer na harĩa ĩkinyĩte. Rĩu nĩguo ndathire ngĩgĩra result ũkũgĩra result laboratory ũrehere ndagĩtarĩ ũrĩa ũgũthondekaga. Rĩu ndagĩra result ngĩrehera ndagĩtarĩ. Ndarehera ndagĩtarĩ rĩu hau no ndambĩrĩirie process ya gũthondekwo. Harĩ ũndũ kũnjĩrĩte Lucy tũtanambĩrĩria interview ũrĩa wekire wanengerwo bahasha ĩyo? Rĩrĩa niĩ ndanengerirwo bahasha ĩrĩa ina result nĩ ndamakire mũno tondũ ndieciragia maũndũ maya mothe ndĩragerera kana ndĩna cancer. Ona ndiumĩte menyete kana ndĩna ona ndiecirĩtie. No rĩrĩa ndanengerirwo bahasha kwarĩ first floor ngĩikũrũka stairs nĩgetha ndwarĩre ndagĩtarĩ room 24 nĩkuo tũthondekagwo. Andũ othe a cancer mathondekagĩrwo room 24 gũkũ thĩ. Niĩ ndoire bahasha ĩyo na igũrũ ngĩra Ngai baba kĩrĩa kĩandĩkĩtwo bahasha-inĩ ĩno niĩ ndikĩũĩ. No we Ngai nĩ ũĩ na kĩrĩa kĩrĩ bahasha-inĩ ĩno nĩ ndetĩkĩra. Either kĩraiga yes kana no nĩ ndetĩkĩra o ũrĩa result cikuma. Nĩguo ndoire magũrũ ngĩthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ngĩkora nĩ anjetereire na rĩu ndĩna mbica. Rĩu ndĩna result ĩno na mbica. Rĩu ndagĩtarĩ nĩguo aroranirie mbica na result akĩona ndĩ mũrwaru. Yarĩ stage ĩrĩkũ? Yarĩ stage 2. Stage 2B, stage 2A. Gĩkorwo stage 2. Stage 2, stage 2A na stage 2B. Yakwa yarĩ stage 2A. Rĩu koguo kuma hau rĩ ngĩambĩrĩria matibabu. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra Lucy nĩ ũĩ wĩ mũrwaru? Ngĩmwĩra ndagĩtarĩ ndiũĩ no ũnjĩrire. Akĩnjĩra Lucy wĩna kandi? Kĩndũ kĩũria kĩa mbere anjũrie kana ndĩna kandi ya NHIF. Ngĩmwĩra ĩĩ ndĩnayo. Hĩndĩ ndakoretwo ndoya. Ngĩmwĩra ndĩnayo. Agĩkĩnjĩra rĩu rĩ nĩ ngwenda gũoka kwarĩ mũthenya wa Wednesday. Akĩnjĩra nĩ ndĩrenda gũoka Friday ngũtware ũthiĩ gwĩkwo operation. Ndietĩkĩrire ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio nĩ wahutirie mũno. Ũndũ ũcio nĩ wahinyĩrĩirie ngoro yakwa mũno. Ũndũ ũcio nĩ ndarĩrire tondũ ndainũka nĩ ndarĩrire. Ngĩrigwo ngwambĩrĩria nakũ. Ngĩrigwo nguga atĩa. Ngĩrigwo andũ aitũ ngũmera atĩa. Arata akwa nao ngũmera atĩa. Na ciana ciakwa ngũciĩra atĩa. No Ngai witũ nĩ aheire hinya na ngĩhota ku break the news kũrĩ ciana nĩyo ndambĩrĩirie kũhũrĩra. Ciaugire atĩa? Mwitu wakwa nĩ arĩrire mũno tondũ ona itanamũrĩkĩria no thimũ aigire thĩ akĩanjia kũrĩra. After ta mathaa merĩ akĩhũrĩra rĩngĩ akĩnjĩra mam ũguo ũranjĩra nĩguo? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩguo na ndĩroga thiĩ Friday ngekwo operation. Akĩnjĩra kaũ tũtangĩcaria alternative ĩngĩ tũthiĩ thibitarĩ ĩngĩ ũthiĩ thimwo rĩngĩ tũrore kana ũguo ndagĩtarĩ marakwĩra nĩguo. Ngĩmwĩra rĩu rĩ kĩndũ kĩa mbere ndirĩ mbeca cia gũthiĩ na private kana thibitarĩ ĩngĩ thiĩ ngeke atĩa thiĩ ngacokerwo ithimi icio. Akĩnjĩra rĩu mami ũgwĩka atĩa? Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tiga gwĩtĩkĩra ũguo ndagĩtarĩ anjĩra.
wari undu wari na ruo muno gwitikira muno tondu ni ndirikanaga muthenya umwe nderwo njoke we Friday nderie ndagitari ndiguthii cianjite thii ngekwo operation thii ngabuku gitanda na riria ndainukire undu ucio no wahinyiririe ngoro yakwa muno ona ndi mundu ngidahotie ku disclosera ona andu a kanitha ndiamerire no ni ndakirire no undu ucio kihinyiririe ngoro yakwa no ki muthenya wari wa Tuesday tuthiaga fellowship ngithii fellowship na ngiona undu ndietikire ni ndirarega biu ngoro yakwa ni iraregana na guthii wikwa operation ngithi ngimabreakira the news ngimera ni ndi murwaru ndina cancer na ni nderwo ngekwa operation na ngathi rucio ni magitikire ihinda na makihoera na thutha wa kuhoera ndagirie na hinya na ngigia na courage ya guthii thibitari koguo ndarokire guthii the following day muthenya wari wa Wednesday na riria ndathire bado ngoro yakwa ndetikirire ni ndacemania na ndagitari uria wandumire ward 5 tondu kuu niku ndathia kuheo gitanda ndagitari ngimwira ndagitari ni ndoka na ndirenda uhe mweri ungi umwe tondu ngoro ni regire fiu ni ndegire gwikwa operation akinjira Lucy ndenda wigire guku ward wone andu uria makomete aria mena cancer uria marwarite na uria angi cancer ciao ni ithiete makiria wa yaku uria haria kinyite na nikio turira gwika operation na ihenya nigetha ndigakorwo yathie kundu kungi na riu ndagitari ucio akinyitira ndagitari ungi na makinjika counseling makinjariria no ndacokire gwitikira thutha wa kwaririo muno na kuona kwina andu angi meku na maikarite ku ihinda iraihu matire mekwa operation matire mathondekwo ngiona makiambiriria kurira ndona mona matino oyo nie ni ndoyo ndoka muthenya wa mbere na ni ndoyo na ngiona handu ha hena tihega aya mararira na ne mariga maikwa operation iri na nie ni kurega ndirarega ri ngiaririo ni atumia tatatu umwe akinjira anjiraga ndimwire njire ndagitari amwike handu hakwa ucio ngi akinjuria ka twaine na ndagitari tondu ndoyo na ihenya uyu ngi akinjira mam agarika itu kanini akinjira mam oi ni ndwite njukite guku na ndire nda operate aiko no wenderi aria na ndagitari anjike handu haku hau niho ndonire hena hatari na ngiona undu uyu ti mwega undu uyu ni wina thina wiho tondu angiko ane mararira na mariga mekwa operation na ni kurega ndirarega ri ngiona handu haha ni njagirirwo ni guthondekwo niguo ndagithire he ndagitari ngimwira ni ndetikira niguo akioire kandi yakwa agithia agikineana hau reception na ngituika wa gwitwo na ngithi ngiheo gitanda na ndaheo gitanda ngioperatwo the following day in the morning ngikirutwo nyondo ukirutwo yothe ya mwena ndarutirwo nyondo yothe ya left okay na kuma hau riu nigu githondekwo kuheo antibiotics kuthecwo mashindano gwika atia na ngicoka ngikara for 7 days ngikiheo rutha ngiinuka ukiinuka riu wathie kuhonera mucii riu ndathie kuhonera mucii no wagutungatagira wi mucii ndatungatagwo muiritu wakwa tonda nigukwirite muthenya ucio admitirwo niguo mwitu wakwa nake abutirwo wira koguo ni andoraga na ndai na neighbor mutumia mami wao nake ni arwarite cancer koguo ni ari na murigo koguo ni andungataga na kuri hindo ndairwo nyinukeri kwi baibu ndekirirwo haha ya kuruta giko na ina ka container koguo ndathie nguite nyitite ka container karia na baibu ino imite haha haha operation yathireire riu ka container kau gakuruta giko kiria giatigarite riu ngithie nako ngikara nako for 1 week after 1 week ngicoka Kenyatta hindi ndio week ndiri ndio ndirahota gwika ndirahota ona kuria na muthenya umwe nikarutire thakame yari nyingi muno ngira muritu wakwa ketweterere kliniki tondu ni ya Monday njoke kliniki na ria ndacokire kliniki ni ndagithondekirwo na ngikirutwo baibu ino iraruta giko riu na giko kiria giko ni githiru ti kiingi riu ngirutwo baibu riu kuma hau no guthi ndacoka ndathiaga kliniki wacokire kuheo rigitani uriku ngi no wakirwo chemotherapy after that it was kwari 2018 November ndaikario meri iri November and December January ngiambia process ya chemotherapy ngirwo gwiko chemotherapy
process inyanya na ndithiaga after 3 weeks niguo ndithiaga no hindi o werwo ni ukwambiriria ri ndukwambiriria hindi iyo ningi ni process ingi ya gweterera riu ningi uthi ukarenew oko ni kandi oko ndurihite kandi ndungithondekwo utarihite mwaka mugima niguo riu ni uthi urihe kandi oko ndurihite urihe mwaka mugima nigetha riu ningi wambiririe process ya chemotherapy ni ndambiririe chemotherapy mweri wa keri na hindi urariha na kandi kana riu cash riu ndariha na kandi no ndawa ici cia chemotherapy kwi ingi itaroneka Kenyatta koguo uragura na kandi irio uraheo irio cia Kenyatta icio ingi wathie kugura rĩngĩ chemotherapy o chemotherapy nĩ ĩrĩ ndawa ciacio na ndawa ici nĩ irĩ mbeca nĩ irĩ ũrĩa ciumaga rĩu okorwo cioneka cia 10,000 ici irĩ 10,000 kana 20,000 nĩ ũgũthiĩ kũgũra na gũkũ nja rĩu koguo nĩ ngĩambĩrĩria process ya chemotherapy ngĩgĩthiĩ chemotherapy ndathiangire chemotherapy no chemotherapy ĩyo nĩyo thina uria munene na ruo ruria runene ona ndigaga kaba surgery maita 10 ukira chemotherapy chemotherapy ni hinyagiriria mundu muno na once wekwo chemotherapy ni ndurihotaga kuria ni gutahika ona ambagiria gutahika hau to ndawa ici ni nyingi wikagirwo no wikirwo ndawa ta mithemba 7 but they are in liquid form medicine wa liquid riu wekirwo ukagirwo mukiha-ini riu ndawa no ithiite mathaa 3 kuringana na mikiha yaku aikwa mikiha yaku ni miarie iguthie na ihenya aikwa mikiha yaku ni miceke ni ikaraga mathaa maingĩ riu ikiambia chemotherapy ngithie through chemotherapy ngigithie chemotherapy 8 waire ihinda rigana atia kurikia ni ndoire ihinda o mieri ta 7 kana 8 tondu ringi ni every hindi ciothe ugithie kwa chemotherapy ri uthimagwo thakame no gathimo mai maria me thiini wa mwiri tondu chemotherapy ininaga mai maria no mwaka ukorwo wina mai ma guthambia ndawa icio tondu ni ndawa nyingi koguo ri no mwaka ucoke urutwo thakame no thimwo mai maria me thiini wa mwiri nigetha woneke kana ni ukuhota mwiri waku ni ukuhota kuhold chemotherapy ni undu wa ndawa icio ciothe riu ni ndathiaga gakorwo ringi na ringi ndinyuite mai ma kuigana chemotherapy ikarugamio no ndire ndaga thakame ni ndakoragwo na ndakoretwo na throughout riu hindi warugamio ndugwikwo tondu maranjira ati hindi manjirire ati ndawa ĩrĩa ndekirirwo ĩ higo-ini ndĩrathambio higo icio cithambagia indo ciothe riu koguo ndũngĩkĩrwo ĩngĩ tondu nĩ gũthũkia higo tondu nĩ kũrĩ mekagĩrwo ĩgathũkia higo ndagĩtarĩ akĩnjĩra tũtikwenda kũhe mathĩna maita merĩ thiĩ mũciĩ ũnyue maĩ na ũrĩa indo iria ciagĩrĩire ũgacoka ũcoke after 2 weeks ndaheagwo wiki 2 kana wiki 1 koguo chemotherapy nĩ aikarangire tondu ndarũgamirio maita merĩ nĩ ũndũ wa kwaga nĩ ũndũ wa kuoneka higo nĩ ikũrehe thĩna koguo thutha ũguo nĩ ndacokire ngĩmenyera kũnyua maĩ ngĩmenyera kũrĩa kĩrĩa ndĩrerwo ndĩe no on that process ri ona ũkĩrĩaga ona ũgĩkaga maũndũ macio mangĩ mothe ri kũrĩ na mathĩna mangĩ maimagira nĩ ndanyitirwo nĩ gũkorora kũru mũno icio nĩ side effect cia ndawa ici nĩ irĩ side effect mũno nĩ irĩ acidity nyingĩ biũ nĩ irĩ ũhoro ũcio wa gũtahĩka no side effect koguo ona mĩrĩre no mĩnini ona hĩndĩ ĩyo warĩkia gwĩkwo chemotherapy ndũngĩhota kũrĩa kĩndũ no ũnine ona wiki ng'ima ũnyuaga gacũrũ koguo mwĩrĩ nĩ ũcenjagia ũkaremwo nĩ kũhold ndawa iria tondu ndawa iria nĩ strong koguo nĩkĩo ũiguaga mũndũ akĩrwo wona wekwo chemotherapy ũhote kũrĩa greens no ũhote kũnyua maĩ no ũhote kũnyua kĩrĩa ũrahota kwa nĩ gacũrũ nigetha ũhote kũhold ndawa iria nigetha ndawa iria cione handũ ha gũikara koguo nĩ ndathire chemotherapy 8 na ngĩkĩrĩkia na after kũrĩkia ndacokire ngĩrwo marora failo yakwa makiona hĩndĩ ya operation ngai cancer ya ima nyondo-inĩ ri ithiaga ngai-inĩ ici haha njegeke ngĩrwo ndagĩtarĩ wa ndakorire nĩ andarĩirie wega akĩnjĩra njegeke ũkoragwo na ngai 10
koguo ni ndarutirwo 6 igitigara 4 ndagĩtarĩ akĩnjĩra no mwaka tũgwĩke radiotherapy nigetha ngai ici 4 cicinwo nigetha cancer ndĩkae gũcoka harĩ ngai ici 4 koguo ningĩ ndoire process ĩngĩ ya gũthiĩ radiotherapy ya gũcinwo ngĩcinwo session 15 thiaga o mũthenya every day nayo no ngarama tondũ o session ũrĩhaga 3,500 o ithie o mũthenya 3,500 na kũrĩ ona ndawa ingĩ ũcoka ũkaheo rĩu nĩ ndathire icio ciothe na ngĩrĩkia na ndarĩkia ĩyo ndĩrarĩ na thĩna tondũ rĩu wambĩrĩria agĩkorwo thakame yaku nĩ njiganu mwĩrĩ tondũ nayo nĩ ninaga thakame na ĩkanina maĩ no ũngĩkorwo wĩna thakame ndĩkoragwo na problem nĩ ũgĩthiaga no karĩkia andũ a cancer cia nyondo aingĩ mathiaga 15 ĩrĩa cancer ĩtathiĩte no ĩrĩa ĩthiĩte makĩria rĩ nĩ makĩheagwo na makĩria koguo rĩu niĩ ndaheirwo 15 na ngĩkĩrĩkia ta njĩra atĩrĩrĩ Lucy rĩrĩa kaingĩ kwagĩa na ndwari o ya mũthemba ũrĩkũ thĩinĩ wa mũciĩ nĩ kũgĩaga na strain ya mbeca ta twĩre we wahotire atĩa hihi nĩ kũnyitĩrwo nĩ arata kana nĩ hihi o toguo gũtwĩrĩte kandi wahotire atĩa gũtũngania mabata maya mothe ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ rĩu nĩ harĩ na challenges nyingĩ nĩ kwa ndarĩ na challenges nyingĩ tondũ no igwa mũirĩtu wakwa ndarĩ wĩra nĩ abutwo wĩra mwanake wakwa nake harĩa arutaga wĩra warĩ o wĩra wa kĩbarũa ndarĩ na wĩra permanent na kandi nĩ waigua rĩu ndĩrakũrĩhĩra ci ciothe na on the process kandi ndĩrĩhaga laboratory nĩwe wĩrĩhagĩra ona angĩkorwo nĩ mbeca cigana na kandi kwĩ mbica ĩtahũraga mbica ya gĩthũri kandi ndĩhũraga no ya kuma haha nĩ hũraga kana ya kuma gũcoka na rũgongo no gĩthũri wĩragwo karĩhe so nĩ kwagĩa na challenges nyingĩ tondũ yatũmire nyendie kĩrĩa gĩothe ndarĩ nakĩo nigetha nyone hote kuona fare ya gũthiaga hote kuona kĩndũ gĩa kũrĩa na hote kuona mbeca cia kũgaramia this process tondũ rĩngĩ kandi nĩ ũragwo kandi yaku nĩ yatuĩka nĩ wahũthĩra mbeca ciaku ciothe koguo kandi ndendire indo ciaku koguo ndendire indo ciakwa handa ndarutagĩra biacara ndendire indo ciakwa ciothe kanyamũ ndarĩ nako ndeigĩire ngĩendia gĩkinya handũ ngĩta andũ aitũ no rĩrĩa maiguire ndĩ mũrwaru cancer Karo andũ a cancer nĩ matiganĩirio tondũ nĩ ndatiganĩirio nĩ each and everybody ona andũ arĩa ndeciragia nĩ a hakuhĩ even andũ a kanitha gũtirĩ mũndũ enda kũ-associate nawe nginya andũ anyu gũtirĩ mũndũ enda kũ-associate nawe so rũgendo rũrũ rwarĩ rwakwa na family yakwa na mũndũ wothe andũ othe andũ meciragia atĩ wona warwara cancer gũtirĩ ũndũ ũngĩ there is no any hope atĩ we no gũkua koguo andũ aingĩ nĩ matiganagĩrio tondũ andũ aingĩ moigaga atĩrĩrĩ akũhũthĩra mbeca acoke akue so andũ aingĩ nĩ gũtiganio matiganĩrio koguo nani ta ndawa cia aingĩ nĩ ndatiganĩirio ngĩtiganĩrio nĩ arata ngĩtiganĩrio nĩ andũ arĩa tũciaranĩirwo na ngĩtigwo na mwana wakwa nĩwe wandoraga niwe wekaga maũndũ nĩ wathiĩ agacaria kũrĩa mbeca cikuoneka rĩngĩ akaria na arata ake rĩu na kĩrĩa gĩacokire kuoneka na ngĩcoka nĩ ndathire ngĩka kaharambĩ o kanini no gatiagĩria na mbeca nyingĩ ngĩhota kuona mbeca cia gũthiĩ Kenyatta na kuma hau ngĩkĩrĩkia no hĩndĩ ĩyo mbere ĩyo rĩ niĩ ndaimaga Kenyatta magũrũ ningĩ goka gwĩkĩrwo harambĩ ndaimaga Kenyatta magũrũ all the way nginya Kayole nginya taũni tondũ mbeca iria ndĩ nacio cikũigana o kuma taũni nginya mũciĩ koguo nĩ ndĩrakinya mũciĩ ngagakorwo rĩngĩ ona irio cia kũrĩa nĩ ciagire na mwĩrĩ ũyũ noguo ũrabatara na mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũrabatara indo icio nĩ ũndũ wa ndawa niĩ nĩ maita maingĩ ndanaima taũni magũrũ Kenyatta magũrũ gathiĩ taũni no ti niĩ wiki waiguo na kũu raini-inĩ andũ makiuga niĩ nyumĩte Kandara niĩ nyumĩte kũ na njũkaga magũrũ nĩ tondũ rĩngĩ mbeca iria nyuma nacio nĩ ciekire atĩa nĩ ciathirire angĩ matiendaga kũmenyeka mena cancer angĩ nĩ gũkira makiraga koguo rĩu mũndũ ũcio arahũthĩke wiki tondũ arenda kũji-expose kũrĩ andũ tondũ nĩ agũtengwo koguo aingĩ nĩ kũhitha mahithaga no niĩ hakwa ndiahithire
ndathiaga ona mundu ndacemania nake ngamwira ni wamenya ni ndarwarire cancer riu hau mundu ringi agagutenga agakweherera no ni ndihotaga gukira ndihotaga gukira na ndire ndakira even today ona kahwa mundu anjire kumuhenia no ni njiraga mundu ni we ni ndarwarire na ngihona njiraga andu ni ndarwarire no Ngai ni ahonirie riu mundu ucio agatigwo na kiuria akanjuria we no we murwaru ngakimwira ni ndirarwarite but now ndi muhonu riu koguo andu ni matengagwo andu ni matiganagirio tonda natiganirio andu ni maga finances toria ndagite ringi mundu akakona mbeca cia guthondekwo they are there in Kenyatta na ange makomaga kinya kuu fomu-ini tau ni ukona radio therapy mundu athiaga every day koguo mundu ni akwaga mbeca cia every day cia fare na ringi imete kuraihu akona kama komete kuu fomu-ini agokira ruci tonditiragirio itiragio rio weekend no thiko ici ingi mundu ndagirwo ni gutiriria utagirwo ni ndagitari riu koguo thiaga throughout riu koguo andu aingĩ makomaga kuu na andu angĩ ni makihotaga kuringana na mundu uria kuria kiumite riu koguo cancer roragwo ni mundu wothe mutongu muthini ona uria uhinyiririkire muno ni ararwara koguo andu aingi ni marakua ni tondu wa kwaga andu aingi ni marahinyiririka ni tondu ni magire koguo ni kuri thina wikuo munene muno na andu a cancer matimenyekaga andu a cancer matimenyekaga kana ni arwaru mone andu aingi mona meigwa mundu wa cancer meciragia ni gukua koguo agatiganirio tatwire atiriri Lucy nigetha ukorwo ukiumiriria mundu urerorera tabarira yo muthe ya kirathi hihi we warutire ku ucamba uyu kana gaturu gaku ka mwihoko ri kari ki gatagati-ini ka mathina maya mothe no kahota kwikira muoyo ati o muthenya ni nguhota guthie chemotherapy no ni ngutungania bia ona kono indo ngwendia tomiriria mundu ungi uragerera moritu ta macio kana mundu wi ndwari-ini teo ihinda-ini riri ni mundu uragerera murimu wa cancer na mundu uragerera ihinda-ini iritu tondu kwio maragerera ihinda-ini iritu na mundu wina mathina uria ingimwira angikorwo ena murimu ni murwaru kindu kia mbere ambe ehe hinya na hoe Ngai tondu ni kindu kia mbere kia giatumire ngie na hinya ndimuhoi Ngai na kindu gia keri ndimuhonoku ni ndamenyire ni kuri Ngai matu-ini na ni kuri Ngai wa ihinda riki koguo kurwara gwakwa na ndaturaga nilikuwa na kiri ndakiraga hindi ciothe ugikara ugikiraga hindi cio gukiri na mdomo ati ni ndigukua ni ngutura koguo ni ndaturaga njiraga ngoma ni ndigukua ni ngutura undu ucio kahe hinya secondly hari gatiribu kangi ndagereire ihinda iritu apart from itari ya cancer koguo horo wa kugerera ihinda-ini iritu na kugerera mathina-ini na kiri ni utumaga mundu agie na hinya na ni utumaga mundu atorie koguo kona atiri aikwa ni ndatoririe hindi iria ri ona ritari no gwika atia no gutoria koguo ni ndaikagira hinya na ringi ni ndathia Kenyatta ndi wiki ni ndi ndatorwo ni mundu tondu muitu wakwa nacokira githia akiona handu koguo riu it is me na muiritu na muitu ni ona handu akurokaga rucini koguo ndaturathia Kenyatta ndi wiki riu ke matonyitanagira na kio na kema kiu na introduce ni mundu umwe twi Kenyatta twiko radiotherapy akiona ni hinyiririkire na kana niko na mawazo mingi sana ayuka akigora akijuria mam ari mwanake wa munini tanake aya akijuria mam niki kiratuma woneka wina uhinyiririkire haki meciria kimura ni ndiragerera maundu-ini maritu na harajika kurajikaraga ona ni ndi mundu wa gushare nake akijira ndukahinyiririke riki ni nguthi gukuonia handu muricemanagia na atumia andu arwaru ona ni kiama kiu nikio ndajoinire koguo ni andwarire kwi Lady Hope na andwara ngikora atumia aingĩ meku oh my God ona maramukira urigitani angiona makomaga kuu Madam Veronica ni ari kundu gwa gukomwo ni arwaru uria rugamirire tagwo Veronica tagwo Veronica ni ari kundu ni ayigite kundu gwa gukomwo ni arwaru aria maraima kuraihu aria matangihota guthi every day Kenyatta ni amahete handu ha gukoma na ni tumitaga after 2 weeks tuthiaga kuo riu kuu wona mwathi mukuraga andu a mithemba yo riu mundu agakiruta history yake uria ungi akearia ukona nawe hari areciria uriri tiho ri kwina angi mahinyiririkire makiria ukona wewe ni uko afadhali riu kura ndagithire kuo ngigitwarwo ngigikora kwari muthenya wago gikiamukirwo wega ni
Madam Veronica agigikijira ndikimuhe marwa makwa ma Kenyatta ngikimuhe ngira marwa makwa ma Kenyatta ngimwe akinjura haria nginyite ngimwira kijira maundu maria ndirahitukira mathina maria ndinamo ngikimura thina wakwa wa mbere ni kadi kuriha kadi tondu kadi ndungigithondekwo tarihite mwaka ngikimwira wa thina wa keri ni ndawa ndakora ndihe ndawa nyuaga o muthenya na for the next 7 years so the next 7 years na ndawa icio ni iri goro muno koguo ni turi challenges mundu ni akorwo na challenges ya kugura ndawa icio riu sometimes ringi ni tuthia tugakahira Madam Veronica okorwo na kindu agatuhe mundu agathia akagura ndawa na ndondia hario skills muthomithitio cia ni tuthomithagio gutuma tutumaga fulana ni tutumaga mat tutumaga indo nyingi rĩa twathii tutithiaga guikara uguo ni kuri matumaga na machini ni kuri matumaga indo cia mithemba mingi na riu tugakorwo twi busy koguo na hindi yo twikumuthi tuthiaga kuma kiroko tugatinda ku nginya hwaini riu koguo hindi yo mind cia mundu ndangihota gwiciria muno tondu wina kire ora concentrate na gutuma aya ngeko ni kukana ageni tukamari aria akuru makariria aria moka riu koguo ni tukenaga muno ria tuthiete kundu kuu in fact hindi no ya corona muraiguaga uru tutiratunganaga na tugikinya handu tukena ni kana ndo ni tutiganeirio muno tutiru turaigua thirikari ndiratwiciria tutire na iyo turona tutirerwo tume tutiraimanja na ni atocokira agitusariria andu aguturehagira irio koguo ni twathiana tukahegira irio after 2 weeks tukatwitira irio ringi na sponsor marehete irio o uguo gikundi kia Lady Hope gikoragwo kutukirikiriria gikoragwo Gathiga ugithie na Gathiga kanitha-ini wa Catholic witagwo tuthia kanitha-ini wa Catholic no ndugukorwo akinya Gathiga we handu hetagwo Kitasuru athutha hanini kanitha-ini we wa Catholic witagwo St Catherine kuni kuo tucemanagia na kuni kuo tuhetwo kundu wa gucemanagia na ni tukenaga muno ni Madam Veronica ni uria atunyitire tugane aigaga ni ciana ciake na ithu tugakena na tukamuhoera Ngai riu ni Ngai ni ahete murigo wa kunyitania na andu a cancer ni thia kurora aria marwarite ona aria ndathii Kenyatta to ni githia clinic ona riu nditigite guthii ni thia ngakora ngacemania na mundu muhinyiririku ona ngamwariria na ndariria mundu ucio akagia na muoyo ringi angikorwo ni akuritwo ni hinya mundu ucio agacoka muoyo ringi akanjira atire angikorwo urari murwaru ri na riu uguo niguo hana ri ona ni ngwika atia ona ni nguhona koguo Ngai ni ekerire murigo ucio thiini wakwa na ni hotaga guthii kumomiriria o kuria mari ona micii-ini na ngahota guthii kinya kwao micii na ngathi na ngamomiriria na ngathi ngamera ni kuri Ngai wa ihinda ringi na ngamera mutigukua ni mukuhona riu mundu ucio ndamuhe hope iyo akona kuhona akaga kuona gukua koguo Ngai wikite murigo ucio thiini wakwa ni thia kundu kuingi kuria ingiona mundu ni murwaru kana ona kone hindi ndi Kenyatta kana njigwe hena mundu wi murwaru cancer ni aregete guthie thibitari nachukua Ngai umuzigo naenda mpaka ngathi nginya gwake ngoririria ngathi nginya gwake ngathi tukaria nake tugaikara thi nake ngamwira ni ndirari murwaru na riu ndi muhonu koguo nawe ri ni ugwika atia ni ukuhona ngamwira okira uthie thibitari tondu andu aingi ni marega guthie thibitari angi mari micii-ini makometio ku metereire ihinda ria gwika atia metereire ihinda ria guthie na no uthondekwo na uhone ona kuga ona ra makinyete stage 4 ni marahona twina waingi mahonete he mutumia thia kuroraga tundu na stage 4 na ni muhonu ona ko ndarutirwo nyondo riu ambia last year na riho na koki na thiaga hindi o hindi mwaru wa nyina akanjita ukanjira oka ngathi ngamumiriria ngamuhe hope ngamwira ni ukuhona akona kuhona ka kuona gukua endi ona muthio ariho koguo na mundu wa stage 4 ni arahona na muturire ugacoka kawaida na gathi na mbere na muturire wake na gathi na mbere na kwirutira wira wake haya kamera-ini no Lucy ni ngugite hau kabere ati mweri uyu ni turaririria uhoro wa cancer ya nyondo ni ngienda uhe motaro atumia tondu kaingi ntwiragwo rora nyondo na wikare ugithikagiririo na we mwenyewe no gathie thibitari kurorwo at least once a year no we mwenyewe mweri ugaikaraga ukiroraga tahe atumia motaro inyu atumia mwiri haria muri itha wi mucii itha wi wira-ini itha wi kuria ungikorwo ri ingikwira ugathiaga gucekwo
o mwaka rita rimwe o mwaka rita rimwe o cancer cia mithemba yothe tondu ciekuo either ni ya nyondo either ni ya cervical ene cancer o ene ugathio mweri rita rimwe tondu riria waikara riria waikara utaguthi gucekwo riria kamenyeka ni gakorwo ethiete na yakorwo ethiete ni ukarema guthondekeka no ungithie aria the better tondu yamenyeka mbere ni guthondekwo na ni guikara maisha o ta mandu aria angi na ni ugota gu survive na ni ugota gucoka mawira-ini maku tondu riu nie no hote gutira itangihota kuruta na tugacokeria Ngai tiga no guoko guku ukukura direct operation gutihotaga gutamburuka biu ni undu wa kurutwo Ngai na riu gutire gwacoka nafsi ciaku gutire iticokaga na inya cikaragaga koguo na ndihotaga kuoya kindu kiritu koguo mundu ni acoka namo no gaikara muturire uria Ngai akwenda uture na hinda riria Ngai akwenda uikare thengio muno Lucy ni undu waku gwitikira guka na kwaria uhoro wa rugendo ruria ukoretwo ugithie na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhona gwaku na ni tungienda andu makorwo magithoma na rugano ruru rwaku ati cancer is not a death sentence. It is not a death sentence. Yes. Ati no uhone na ni wega guthie tene kurorwo nigetha utongo watwira mundu agakorwo ukimenya wiha na mwiri waku wikaire atia riu ni twakinya muthia wa tabarira yo muthi ya kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura ningienda gukuririkania hau kabere hari video turarehete iria ina ndagitari agitariria uria wiko mucii ungihota guikara ugithikagiria nyondo ciaku na agakwira ni maundu mariku wagirire gukorwo ukirora kana mogaruruku maria mangikorwo nyondo-ini ni ciara iriku ungihuthira nigetha ukorwo ukihutia nyondo yaku ni atia wagirirwo guikara macio mothe mari thiini wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura ungienda video yo thie o hau thiini wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura thiini wa YouTube na ni ugukorwo ukiona video ino no gukorwo ngirehe andu angi guku nigetha makorwo makiheana ng'ano ciao iria cigukorwo igikuruta kaundu kana ni biacara kana ni muturire kana ni atia mau mothe tugutungania thiini wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura tabarira yo muthi yuma thiini wa mukawa wa Sports View Kasarani na mukawa-ini uyu ni gukora maundu maingi kuri na rumu cia micamanio kuri na irio njega kuri na gwa gukoma kuri na kuria ciana ciukaga guthambira kana guthaka mau ni maundu maingi ugukora thiini wa mukawa wa Sports View guku Kasarani ni mukawa mwega na nikuo twekira interview ya muthenya wa muthi o nginya thiini wa kirathi kiu kingi ni tucemanie thiini njitagwo Karo Kinyugo Mwaura.